Akiarĩria bũrũri kũhĩtũkĩra mbunge rita rĩa mbere kuma oya wathani, President William Ruto nĩoete mweke ũyũ gũtetera makinya maritũ marĩa thirikari yake yoete nĩguo kũhota kũhanda ũtonga wa bũrũri. We've had to take hard decisions and make painful choices because we owe it to the people of Kenya to do the right thing and to confront facts as they are without flinching or equivocating. Nĩarutĩte mwĩhoko wa maũndũ kwambĩrĩria kwagĩra, akiuga gũgĩkinya mũthia wa mwaka ũyũ bũrũri nĩ ũkũhota kũrĩha ciringi birioni 500 cia thirĩ wa Eurobond. In December, we will be able to settle the first Kenya shillings $300 million or 500 billion Kenya shillings installment of the US dollars 2 billion Eurobond debt that falls due next year. I can now confirm with confidence that we will and we shall pay the debt that has become a source of much concern to citizens, markets, and our partners. Athiĩte na mbere kuga atĩ thirikari nĩ ĩrĩmĩire ũiguano na honge cia mabũrũri iria iheanaga mbeca ta IMF na bengi ya ũkũria wa Afrika na igetĩkĩra kũnyitĩrĩra bũrũri wĩkũre mathirĩ-inĩ. Multilateral development banks and other agencies which have rallied to pull our country back from the brink of debt distress and set us today firmly on the path towards sustainable economic growth. Ũhoro-inĩ wa gũkĩria wonjoria bũrũri-inĩ augĩte gũkinyanĩrio gwa kĩgĩna kĩa ngombo kĩa Hustler nĩ kũrehete umithio mũnene nginyagia rĩu gĩkĩhota gũkombithia mbeca itanyihaire birioni 36. By the end of last month, the fund had disbursed Kenya shillings 36.6 billion and in savings 2.3 billion and with 7.5 million repeat borrowers whose overall repayment rate is at 73%. No agathĩrĩirie mũbango wa thirikari yake wa kũgacĩrithia ũhoro wa Kenya kũiga mũthithũ nĩ ũndũ wa matukũ ma thutha-inĩ, akiuga kĩgĩna kĩa NSSF nĩ gĩkũrĩte na njĩra nene kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Until recently, the rate of Kenya's public pension saving stood at 1.4 billion shillings a month, which is the lowest in our region at only 12.5% of our GDP. As a result of our initial interventions, the savings situation in Kenya is changing for the better. Contributions, honorable members, to the National Security Fund have grown from 1.4 billion shillings in January to 6.5 billion shillings every month. Kĩranĩro gĩake kũrĩ Akenya nĩ atĩ nĩ egũtigĩrĩra nĩ ahuhĩrĩria ũtonga wa bũrũri nginyagia gũcoke harĩa wagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ maikarĩte wega. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.